subukia na no tuthito wega muno karwimbo kwagerire uigwaga ni ragira gacoka ngono giko ngamenya atiriri na gutigira raini ngai atira tigira raini ndigathi uguo irehe thina na nä tiga yarengeka aya nä å kå iguä te maå ndå makä agä no tå thitå wega må no na nä å rarikana atä nä tå rå gamirwo nä kambuni nene ätagwo Modern Pacific acio nä endia aitä na mä rango na nyamå ciothe cia mbaå na nä tå rå gamä irwo nä Double Place mukawa mwega må no rä kå rä a Karati na mwena wa Nyeri o hau å guo wanyita njä ra ä yo ya gå thiä na kä rå gå yarä ä yo Double Place hau hä tå kagä re hau å gakunda na å karå na nä å rarikana atä ngatha ya rå rä rä Madam Boss mwenyewe Ndama wa Ndama Mobile Spares oronake nä egekinyie na nä atå rå gamä rä na å rå gamä rä må nene må no karwimbo na no tå thiä te wega maå ndå nä mega irä tiguo Driving School matå rå gamä rä ire na More Farm Fresh na no tå thiä te wega må no na Kariuki wa Together as One na Comfort Homes na rä u on the stage ndä renda kå rehe andå arä a rä u ngwä rithe arä a aurete gå kå kå ya gå camå rwo wakigwa tubu tuthinikia nivika moko kianakuga tubu kugaithirie ndoka na ndirĩ ndĩraigua macoku ĩkayariganĩirwo irigo na ihenduke nomwe mũrata mwene arĩ thĩna anaitwa DJ Fatso leta kila mtu samasikia maya ati sukari ukajua nĩ cia ate mothanere yeo mothikarire imonie tu ona niumite orire imonie tu na necoki na kamere makindirikani nyimenya mana ihenya ithana twekio wikendi nikinyire na nire na muku ngaroa njayorire ngĩgũtha fast ngacoka ngenyua kamesti na ngetia taxi wait no the weekend chafua mela wait no the weekend mela neire ndokanoge kuigirira mikone miye tagonara takoe toinoke tuiko DJ Doja kama sherehe inakubamba sema kama sherehe inakubamba sema nitaka mwana mtumia Rios. Asante sana, wapi kelele ya tusha ifato nageteo kinene muno nageteo Mr. DJ kidogo tu nageteo kinene muno ndenda kurehe wa magui tondu wa magui ni atumwo ni mugathe Ndama wa Ndama Mobile Spares nigetha riu wa magui ndetagwo na maundu maingi no nginya ugambe wa mau karibu sana wa magui utuhe ndumiriri ya Ndama wa Ndama Mobile Spares murega andu akeno njoera guoko ngeithio guo tu ngeithio guo ni mwamukira ngeithi cia Ndama Mobile Spares ngeithi cia Ndama wa Mobile Spares original jikai uguo coke iguoko guo thank you so much Garuhia Junior ni murata wa kambuni ya Ndama Mobile Spares na ithuĩ twĩ Ndama Mobile Spares wĩra ũrĩa tũrutaga
tumwendageria spares ciothe cia thimu, LCD screen, charging plates, indo cietagwo charging ports, camera, indo icio ciothe tukamwenderia na bei ya wholesale na bei ya retail. Makiria moguo ni tutumaga na parcel ugikorwo wi kunene igagukinyira utekuhinga wira waku maundu magikorwo magikarite na njira yo na njira thaka. Ungiuka Nairobi ni ugutukora haria Sirikwa Business Center, Munyu Road, Accra Junction, na Nairobi no ugutukora Mfangano street, hau no ugutukora Sheraton Hotel building. Woka ni ugutukora, woka Roiro ni ugutukora haria MTC building, hau kurigania na microfinance ugithie borithi kana ha Shifu. Githoragia 45 no utukore haria hetagwo Mabros ugithina mwihoko utanaruga reri tukamuriria icio ciothe na njira thaka muno. Oya igwo koguo turoka soon guku Keno.